thutha wa Kiengei Reverend Ben gukorwo akihoera bloggers aria makoretwo magitungio bara nene muno online, no ni thutha wa Bishop JJ gukimahe mukana mururu kuria mathiko-ini ma muhiko Nebster. Riu Muigai wa Njoroge ni ayumiritie na kuruta miario iria mafans mataura na kuga ati yerekeirio kuri Kiengei Reverend Ben ni undu wa kuhoera bloggers. Hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Hello guys and welcome back. Now, thutha wa bloggers gukorwo magitungio bara nene muno guku online, uhoro uria ututhurite direct nene, thutha wao gukorwo makirwo ati ni maraheana uhoro utari mukinyiriku na uhoro wa maheni uria urahurithania aini na andu entertainment industry ni, na uhoro uyu wothe weyumiririe kuma riria Bishop JJ okiriire bloggers kuria mathiko-ini ma muhiko Nebster. Bloggers ni mareyumiririe na kuonania marakara mao